mwirori wa Kameme TV gaikena ni kunyitana nawe thini wa tafarira ya Ngundu na ikoro makiria muci wa Kameme TV muthenya wa umuthi njungwa yakwa ngimiambira mwena wa girigiri gorofa yandikitwo Gathogo commercial agencies eni uguo na niwe muthuri ndenda ugeithie mwirori wa Kameme TV mwirori witagwo Gathogo na commercial agencies mutuanitwo atia ningi nigetha tukorwo tukiaria horo githugura cia thugura ya migunda makiria mwena wa girigiri na kundu kungi. Hamaritwa makwa njitagwo Gathogo na nduta wira na kambuni itagwo Gathogo Commercial Agencies guku mwena wa girigiri. Ritwa Gathogo ni ritwa riakwa ngagicoka ngaritua kambuni ya kugura na kwendia migunda ona kugaya migunda na turutagira wira guku girigiri nyumba itagwo Alloy Plaza. Ugiuka ni ukuona kibao kinene kiandikitwo Gathogo Commercial Agencies uingire kuu ni ugutukora na ni aguteithika. Gathogo ona itiraria maundu maingi muno tundu muthe ndara twarie kugura girigiri guku ni kundu kimutugo tene tutakorwo tugicia ndu kugura na guku migunda hana atia migunda no ikorwo mitheru ndenda kwanjia kumenya ngumo yaku urutite wira uyu kwa kahinda kaigana atia nigetha tumenye nu turaria nake. Migunda twendetie riu uyu ni mwaka wa kenda uria tukoretwo turi wira-ini twi wabici ya kwendia na kugura migunda na ngwiciria ngumo itu ni nene gukira ritwa ritu igukira mwene ngumo ni anene gukira mwene ni kuga hena uritu muingi wiho kana uge muingi wiho thini wa thuguri cia migunda gwa thaici tukiaria thuguri cia migunda ciana atia. Thuguri cia migunda ciri thi ni undu uria bururi uikarite nduri na mbeca na ungiona bururi wahana tora yumba kimbeca ukorwo kimenya mbeca ya kugura mugunda ndingionekana mundu aramba kuhanga uhoro wigi uhoro wa kugura kitoirio na kurihira mwana cukuru riu ucio na kwihumba na kanyumba handu angikoni ukire na hagwaka mbere yambite gwiciria uhoro wa kugura mugunda gakienda gukiuria kahinda karia twanakorwo twina mbeca ona thaici ya turakigura mutugo wa aguri otiga kuga giuteti mutugo wa aguri thaici uhana atia makiria riri tutugiritie tiri andu ni marenda kuona muno ni turatwara andu magithia makionaga no ukona mwikururiria wa kimbeca niguo withi tondu ona miheanire ya loan fegi ni rekururia muno koguo uguri ugathie thi no kuona andu ni marenda kuona na magagikenio ni migunda aya riu njuke kuri kiria kinene ndera tukorwo tukiaria muthenya wa umuthi kwa kahinda karaya tukorwo tugitogiria thuguri ya migunda hakuhi na mucii munene wa Nairobi ukaigwa twenda guthiuruka hau kenda ona tugeretie muno turahutia barabara iria cikuhiriirie Nairobi uguo no thaici tugoka kaunti ya Naikuru makiri itura ria girigiri ingikiuga ngumo ya haria gabere yari migunda ya weru tiga kundu kumwe kwari na thungu na kinaki no thaici toka kurumira tukaigwa guku ni kumwe gwa kuri andu menda gukorwo makingiria mitwe yao muno nikiki kiega mwena uyu. Uguri wa migunda uthiaga atiriri uthiaga na ikiro ni ta irungo cia kigwa kuri haria kigwa gicameire muno haria thi gathie kiambatite uguo gathie nginya kigorwe tukiuga kuri andu marenda kugura Nairobi gukuhiriria tauni tondu mena hinya wa gwika uguo kuri nake mundu utakinyitie hinya wa kuthie Nairobi kuri mundu tariu tugaga mundu uria waremwo watahikwo ni Naikuru ri athia Naivasha athie Naivasha na kuona Naivasha atahikwo ni Naivasha agoka girigiri yani ni marungo kuringana na interest cia mundu tena riu thiku ici ri tiri tutirarora hario ri tiri ni university tondu tariu ngirona hindi ya mababa maitu ri na aguka ri kwi migunda ungiuga baba wanyu maybe agatire kana agurire akiuiga no riu tha ici ri wina value ya iguru muno gukira kahinda karia magataga ciringi ngiri igiri ona ko ciario mbeca nyingi no tha ici migunda iyo ri oneka iweru-ini riu ta girigiri no tha ici no igwa ni kuo migunda iyo irahuthika koguo gutiraringana haria mugunda muno ri ta mbeca ciaku cietikira kuiganira handu haria tondu no he gukura ni he ku appreciate Gathogo ngihuthira o ritwa wahuthira gutahika niki giki giatuma
andu matahiko ne Naikuru mathie Naivasha ya matahika moke girigiri niki kwina kamubangire kau ni muigana wa mbeca ciaku mbeca ciaku toria tutaiganaine oraihu ri nie ndi muraihu gukira ucio ngetaguo kuri mukuya kwigukira oguo noguo mbeca cia mundu na nocio cigutwaraga kuringana na haria wikite atia haria uri tondu tariu ungigiuka na milioni 100 ri uga ku invest girigiri milioni 100 ri to ukioire girigiri gicunje kinene muno no mbeca icio ri ungithie nacio Nairobi ri no kaburoti kamwe ona ringi kare cirege gwikate cirege kuigana uthie Naikuru ri ni cigugwitikiria guthie handu ningi hegega makinya meri matatu no girigiri no ni ukuoya gicunje kinene kana area iria ingi itakurite na rate ya iguru ri ni ikuoya gicunje kinene na niho turera murimi uria munini atiriri etikire kwambiriria na town irakura matwarane nayo tondu ona guka na baba matwaranire na Nairobi aria mahotire kuingira makiingira hindi yo na were urambiriria ri wina ciringi 100 riaku kana 100 riaku ria 50 200 ri mbeca icio citingigwitikiria guthie Nairobi iragwitikiria uke guku macinani o invest guku tutwarane nima na ona ni thuye kwe tukiuga mundu atwa haria arekinyira ngakenda kuria atiriri ndina bata wa kugura mugunda ri to mugunda nyenda kuigua kimeciria ndina mugunda handu ni ndi bata wa itha ni nguikara hau kana ni ngawendia thutha-ini kana ni nguhuthira ino migunda turauga tukihutha rito inene weru kana niyo gatene yakionekana tari weru gugu niko gutathiegwo thaa ici ni tungimihuthira na njira iriku mugunda wagura ri na niguo turatara andu ri wagura ri tondu ni tugicoka tugathie ningi kawi-ini ka murimi ri ndi murimi ri na ndi murimi wa mari wona wagura mugunda waku tukauga utige kuigora uguo reke mugunda waku utige gukorwo nduramenya haria uri reke mugunda waku ukorwo ni uirigite niguo nginya thu ciaguo ri cia gwiciria kuia ri ni nini tondu ni uirigite na ni urarutira wira mugunda waku riria urimite ri no ukauhanda kindu ri either ni muti ri kana ni tuirio turakura ku thiini wa mugunda ri kana nĩ nyeki ũhandĩte ya ng'ombe rĩ no kwenderia andũ arĩa marĩithĩtie angĩkorwo we ndũrĩithĩtie angĩkorwo we nĩ ũrĩithĩtie rĩ ningĩ ndũgũkĩhanda nyeki ya ng'ombe kwaga ũguo mũtĩ to ũrakũra ndũngĩringithania mũgũnda ũrĩa ũtigĩtwo wĩ werũ na ũrĩa mũirige na ũrĩa ũrekĩrwo kaũndũ ũyũ ũrekĩrwo kaũndũ ona ĩngĩkorwo ĩria ĩmwe uyu muirige no kahandwo miti wega wiragwo ni developed ni mukurie koguo mugunda ucio ni ukoragwo wina thogora tofauti na uyu ungi tukiria horo igi mathogora maya turauga nigetha mundu akorwo agikinyanithia haria arahota ri tukimurika itura ria girigiri nirio turi muthenya wa umuthi twaria mbeca cigana atia nigetha mwiroreri mwanake munini wi handu na mbeca ciake akamenya haria no ndicitware nigetha thutha-ini tukorwo tukimenya ningi umithio uria angika naguo wega wina ngiri 150 girigiri ri wina kaburoti we mwanake we muiritu munini urandikirwo ro riu ungigura either angĩkorwo mũciari waku ndarĩ gwa gũikara rĩ handũ hangĩakĩka handũ maĩ matarĩ kũraihu na nĩ ciringi 150 no heo title deed koguo kuma 150 kwambata ũguo rĩ nĩ wĩna kaburoti ka 50 by 100 tũthiĩ kwa mũndũ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũrenda ĩka wĩna kuma 700 girigiri rĩ nĩtũkwendeirie ĩka ĩmwe ya nĩ gũkũrĩmĩka tũngĩthiĩ mĩgũnda-inĩ ĩyo rĩ nĩ ũkuona mĩgũnda ĩyo nĩ mĩrĩme mĩgũnda ĩyo nĩ mĩhande mbembe niona ĩrĩa yakwa kana ĩrĩa hetwo nene ngerwo ũyũ ndoragĩra ĩna mbembe na nĩ ngũgetha ndakorwo ngĩũria ũguo tondũ mwanake ũyũ rĩ ndakoragwo na mbeca cia gwaka nyũmba yake ndarĩ na mbeca tũngiuga atĩ nĩ akũhũthĩra mũgũnda ũcio na kwaya gũkorwo nĩkĩo mĩgũnda ĩyo ĩratigwo ĩwerũ kwa ihinda mũndũ nĩ 150 no akĩone tondũ nĩ njũĩ nĩ cikũrĩhio na marũngo nĩ agũthiĩ ehinyanithie handũ arĩkia kũrĩha na nĩ agĩa taito yake tara mwanake ũcio mwĩre mũtaratara mwega wa gũtigĩra atĩ mũgũnda ũcio no akorwo na bata na ningĩ ndiũĩ kana thutha wa mĩaka igana ũna thogora ũcio nĩ ũkorwo ũcenjetie koguo akorwo nĩ na rĩciria rĩa kĩwonjoria na akorwo athondekete mbeca kĩndũ kĩrĩa njũĩ na tondũ nĩ ũndũ ndakwĩra nĩ njĩkĩte ndĩna experience ya mĩaka 9 rĩ
kindu kiria njui ni ati ndungigura mugunda wagura 150 thaa ici ngunengere taito ona ungikoo wina ihenya ria kwendio kendio guo ukwendia iga iguru no nginya tiri waku uciarane takuga ati wahithia angikoo hithitie tiri-ini uguo ugacoka tunyamu tu wendie ri ni ndinama ati tunyamu tu ni tugaciarana tariu he mwanake umwe munini njui na arutaga wira handu kabushiri-ini handu endagia nyama na ni kwandikitwo ti hake okire akigura kabroti ka mbere akiriha kwa ihinda iraihu tukimuhe time ndaihu tugicoka tukimuhe taito kimuhe mieri 6 girigana ria 50 agicoka akigura kange agurire tubroti tutatu turumaniriire gwa kibindi ta kia miaka 3 agicoka guku gwitu agitwira ni akwenda kwendia broti icio agithie kwendia ri arendia igire atigie mwe iria riu yari handu haria endire agiaka ri akiuga kwendia icio ingi igire akiendia na ndio tumwendeirie 150 agikinya kwendia ri ndigwiciria ni haria rithi wa 400 nona ni ekira 400 muhuko ekira 400 muhuko umuthi uyu no ngwira mucii ni kuo gwake guku na ni nditiagira gukorwo ni njangiite ena kamucii kega kaihi gakite araikara hau riu andu no makoma makiuria atiriri maugage mundu uyu nake ena indo na ni mari nacio no ni thiri atumirire ya kumenya tiri ni uciaraga no mbeca atwara haria bengi cikare haria ri aiga 150 mwaka uyu ungi 150 mwaka ungi 150 mbeca ciake ciothe igakorwo ci mbeca cigana 450 hari miaka igana hari miaka 3 na agiciwithdraw ni agatinio tondu igoti nario ria kuigana kuruta ri ritikire iguru no uyu waiga tiri-ini ri akendia goro tondu ni irakatia tondu tariu ungika kiria rate ya guciara ya tiri mundu ugurite broti ya 150 last year ri thaa ici ri ndangiendia the wa 300 koguo ni iciaraga wega so ukona ni kaba gwika uria kuigithia tiri-ini nake mwanake uraoria kana muiritu uyu munini urenda kuigithia na 150 ri kindu kiria kiagirire no kuiriga broti iria yake niguo asekiwe broti yake ningi riria tariu ona ni kiage kuiywo o hindi woka guka kuonio broti yaku ri uthie gwi surveyor kana uke guku gwitu gere surveyor witu guku ri agutware ground ri athie agakuonia no wonirio muthenya wa mbere wa kugura ukionio bacon ni ciaku iria 4 na gutire kindu wekirire gutire maka yaku wekirire koguo wacoka ri ni ngunike ni tiri koguo ni tuoe fiti ningi tucoke haria tugwitie ngiri cigana 3 ringi o mwaka ni uriukaga yuke hari miaka 10 o mwaka ni kumburia hanini tukaumburia ningi tugakwira ni haha wakora ningi ni kumerete kinyeki kinene ningi tukaumburia tugakwira ni haha kautangika kaundu karigiragiriria mbeca ici ciaku irora ucihonokie na ningi kumenya kindu ni giaku ri wona mundu ni aita mahiga rori imwe ona kondaraka kumenya kindu ni giaku wona mundu ni enja kioro ni akoroga sirabu ni akakioro ni kiarugama mundu ni ariuragia uranjira broti ino ni rendio na ni ndirona kioro eku riu hindi o ndugukimwita mwire aca uria wenjire kioro ni uyu na ni we urendia taito ni weno na hagetekeranio koguo na kanya gokoraga kaoga kinyihio gakoroga kinyiha no riu urona mundu ni agurire 1980 kindu ni njui andu mahana uguo magurire 1989 magatire migunda ndari athie nginya kuona auga ati ni migunda ingi na guku ruguru andu aria me mwena wa Central Province maugaga ati ni migunda twagatire na guku ruguru ona ndari athie kuona mugunda ucio wake 1989 ringi riria magatire ri he mundu wahitirie agithia agiaka orio nona ni uramuhe kanya ga gukorwo ona agiciria uria angithondeka maratathi ma mugunda uyu tondu we ndukaga nduonaga mugunda waku ucia ruthingo na ndoririo ni mundu na koguo twaritie uguo na njira yothe ri ngakenda kuria gathogo ni hamehia mokaga riria twi thiini wa thuguri cia migunda tondu andu ni mararira ni mararira andu makiuga ni ndahenirio haria ni ndahingicirwo haria anga ndingiagurire kuria anga mbeca iria ndagurire handu hau tiria ndage gukorwo ngigura handu hau kindu kiria kirahingica andu ri ni giki ni wangura mugunda na thimu we Nairobi we Nairobi ri ndonoka ground mugunda ni guragwo na thimu
gukira andu mahana uguo araugerirwo njirira ndumira mbica na WhatsApp hura area iyo undumire wona haya na gutire kindu ta kiu akahurirwo agakionio agacoka akaheo taito ni aheo ni ariha mbeca ciake agicoka guka ri haria eragwo ati anga kwina nyumba ciakitwo ri tiho ndoke ambe acere ground ndumenye n'uyu mwinake ona to ukiuria itura riu urie igathogo uyu wonyonia mugunda uyu ri niki ndui gutire mugunda ti mugate ati ni ukuhitho ni ukugurwo hithitwo mundu uyu uranyenderia mugunda uyu ni mumui uyu ni endagia migunda ta riu ungiuka migunda-ini iria turendia area no ri ona neighbors aria mariganitie na migunda iyo ni ndimeranga mera atiri mugunda uyu ni wakwa ungiigua mundu urenda kuugura umwirire ungikorwo wina sani yaku urenda kugura umwire ni ureka atia koguo ona ungiuka we uthie uria itura riu urie mugunda uyu ni mui ni wao ukwirwo no wagathogo so oici njira cia oici ni cieka atia ni cia kundera no we ugurire na thimu mwacemania mwathie mwaikara thi na haha mukawa-ini mwandikanira ka agreement chances ciaku cia kuiywo ire iguru muno riu ndenda na njira ya muthia ukorwo kirora kamera iyo kuri mwirori ucio wa Kameme TV o haria kiri itura riaku ni ria girigiri mwire kuma thogora ni atia na makiria ona kahinda kau akuriha nigetha wa gwithwa na mugongo haria angikinyira ri akorwo agithwa muno ihinda ria kuriha tuheanaga mieri 3 icio ni thiko 90 nicio thiko cia watho no ti kuga ati ungiuka wina mbeca na tuiguithaniria ati tutikuheana ni kuri tuhete aria tui tukamahe ihinda iraihu haraihu kuringana na uria mundu tumui uria arathukuma na kiria arani niguo tutikamwitie mbeca nyingi ningi atigwo atari na kindu gia kuria undu wa keri migunda twinayo twina mugunda wa eke mwe twauga twina mugunda wa kuma 700 eka ni ukuona kwa batoguo wenda wa eka 2 nyitanu no ukuona na 150 broti na wenda nginya mugunda munene wa eka ona 10 kibao 30 no ukuona twinayo mwirori hau ha igana ria 50 niho ngwenda guteterithia ni undu wa njamba acio ni ndugamite kuga ati acio matihotaga gwikinyia 20 eka icio no ni kuga ati utari na tiri no igwatirio undu ungi wakwa ni murute tuthi na mbere kwirorera tabarira ya Ngundu na Uikaro muciĩ wa Kameme TV.